Tugakena kunyitanira nawe muthenya uyu wa umuthi wa gukungwira atumia othe thiini wa the Happy International Women's Day. Umuthi ari tariki 8 ni gacokia ngatho ni gukorwo nyitanire na ithuĩ hwainĩ uyu wa umuthi tugumenyithie maria matinda makihanika muthenya wa umuthi. Reke tumurike matemo ma ini maitu. Matemo ma mohoro Matuura-ini. Abunge ũndũmwe na atongoria kuga nĩ mekwambĩrĩria mũtaratara wa kweheria kuma wabici Nyango thutha wake kuga nĩ ahinyĩrĩirio 10 mbere ya gĩthurano kĩa mweri wa kana. Bũrũri gukungwira muthi wa atumia guku mutumia wa President Mama Rachel akiruguria tafarira ya guteithiriria atumia njera-ini ya Lang'ata guku Nairobi. Na we wa thamaki-ini ya Gĩnda kaunti-ini ya Embu gutara hathara thutha wa thamaki ciake gukwira ndemu-ini kumana na wagi wa mai. Ogeni nie jetagwo gathoni wa na Nyambura wa Musha mwathiriri witu na njira ya ciko tugakihoka wi mwega na wi mohoro hwaini uyu. Twambiririe mohoro maitu thutha wa murugamiriri wa budget bururi-ini Margaret Nyango kuhithuria uria thing'iriirio kuhitukia kurekererio kwa muigana wa shilingi 15 thirikari-ini. Atongoria amwe thirikari thĩinĩ wa kuma wabici-inĩ. Akĩaria na andĩki a mohoro, mwandĩki munene wa kĩama kĩa UDA Cleophas Malala nĩorĩtie ũthuthuria baranginyo tabanio wa tabarĩra iria cio ciambĩkirwo rungu rwa ũtongoria wa Uhuru Kenyatta. Gũkĩrĩ ũguo, ũrĩa warĩ minista wa kĩgĩna Ukur Yatani riboti ciakiuga acũkĩria Nyakang'o ikinya Kamiti ya muingi muthenya wa ira murugamiriri wa budget bururi Nyakang'o ni ataririe uria atari na wiki tigo kuhitukia kurekererio gwa shilingi bilioni 15 imwe ciacio igithukirwo tabarira cia ukuria na ingi cia ya ukinyaniria ya Telcom. Nyakang'o agitengemania ndumiriri muthingiriria kuma kuri uria wari minister wa kigina Ukur Yatani. Nĩ ndeto rĩu ĩrurumũrĩte mawoni kuma kũrĩ atongoria. Ambunge a Kenya Kwanza makĩhĩta kwambĩka ndereti ya kũhagũra Nyakang'o wabici-inĩ. Had she talked about it immediately even after elections and raised it without casting aspersions and blame games and stuff like that and finding some scapegoats, then I think we would have looked at her differently. It's at this point that Kenyans must know that let each person learn to carry their own cross. And we are going to start a process of removing Nyakang'o from office. Kũringana na mũhiũria mũcarica wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Sylvanus Osoro maratugĩria Nyakang'o nĩ ũcamba wa kũhithũria ndeto ĩno, no nginya akue mũtharaba wa gwĩtĩkĩra kũrekereria kĩgĩna gĩkĩ. Osoro akĩhinyĩrĩria ũthuthuria nĩguo kũmenyeke arĩa othe makuruhanĩtio. Who are the owners of these companies that were paid? Where is maize, that was paid for in terms of subsidy? Where is it? I mean, besides the directions by Ukuru Yatani, who else gave the directions? ECI, EACC, fungueni mlango wenyu haraka, muanze na Ukuru Yatani na hawa mandugu wawili Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Watueleze sio hizi peke yake shilingi bilioni 15, bali watueleze zile pesa zingine zilizotajwa katika Pandora Papers ziko nje katika offshore account. Urekereria wa mbeca ici wahanĩkire thikũ nini tu mbere ya gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Mwandĩki munene wa kĩama kĩa UDA Cleophas Malala rĩu
hamwe na thaĩrĩra cia kĩmbeca thirikari-inĩ hĩtũku aricio ciahũthĩkire gwĩkĩra mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga kambĩini. It is painful to learn that the fuel and maize subsidies under the handshake regime were a conduit to brazenly steal money for Raila's campaigns. Malala akiuga no nginya tabarĩra ciothe iria ciambĩkirwo thutha wa ngeithi cia Uhuru Kenyatta na Raila Odinga ithuthurio na kũngĩkinya nĩ maugumirie mbeca cia mũingĩ matacukirio ikinya rĩa of all the capital projects undertaken by the rogue handshake regime in view of ascertaining whether were expended on private business. Naibu wa rais amesema ya kwamba atayataja, tutakuwa naye sako kwa bako kuhakikisha ya kwamba mali yote, fedha zote, vyakula vyote vinaozuiliwa na hao watu vimeachiliwa ili Wakenya waweze kupata mlo. Mwena-inĩ wao ambunge ya ngwatanĩro ya Azimio nĩ mathingĩrĩirie Nyakang'o eyeherie kuonania unire watho ona thengia wa wabici yake gũkorwo ĩrũgamĩtie kĩũmbe na ĩkagitĩrwo nĩ gatiba. In fact, Kenyans put faith in that office to help us check the excesses of a rogue government. Therefore, I want to urge the controller budget that you have to take responsibility for those expenditures. Because we are not going to allow you to say that you are forced. You have the tenure of office and independence of the office. Giribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Tũgĩthiĩ na mbere ya bunge na maseneta ngwatanĩro-inĩ ya Azimio One Kenya nĩ morĩtie mũnini wa president Rigathi Gachagua atamanie marĩtwa ma maminista na andĩki anene arĩa augĩte nĩ maugumirie mabilioni ma mbeca thutha wa president Ruto kwanĩrwo ta mũhotani. Ngwatanĩro ĩno nĩ thiĩte na mbere na kuga thirikari ya Kenya Kwanza nĩ iremetwo nĩ kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri toria yeranĩire makĩorota wabici ya mũnini wa president temwe ya iria itongoreti hari uitangi wa mbeca cia mũingĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 5 tu kuma maiyũkia utongoria. Thikũ igĩrĩ kuma mũnini wa president Rigathi Gachagua heta kũhithũria marĩtwa ma maminista na andĩki akaru thirikari-inĩ ya president wa kana Uhuru Kenyatta arĩa merekanĩte kũngumia mabilioni ma mbeca cia mũingĩ. Ambunge na maseneta ngwatanĩro-inĩ ya Azimio nĩ magĩire kĩene mũkana ũyũ makiuga ũndũ ũyũ ũtuĩkĩte kĩgwatio gĩa thirikari ya Kenya Kwanza gĩa kũremererwo kũhingia ciĩranĩro iria merĩire mũingĩ imwe ciacio arĩ kũhũthia gharama ya mũtũrĩre. Nitatoa orodha ya ile mali ya Wakenya iliibiwa na mawaziri na makatibu wa ile serikali ambayo iliondoka, ndio Wakenya wajue. If you have the names, call a press conference like this and tell Sifuna took 10 million. We have sent the details to the DCI and to the EACC, the accountability agencies. Let them do the investigations. Matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa ODM Senator Edwin Sifuna maugĩte thirĩ wa bũrũri wa tirilioni 9 mũthini wa mwaka mũthiru no wahe gũkorwo werekeire gũkinyiria gĩkĩro kĩa mũthia kĩa ngombo kĩrĩa kĩrũgamĩire tirilioni 10 kĩwatho. We will take our people to Professor Ndumu's office so that he can explain to Kenyans what the plan is in terms of economic recovery. Ngwatanĩro ĩno yugĩte wabici ya mũnini wa president ya iria irahũthĩra mbeca cia mũingĩ na ũitangi. You will realize that they have spent more resources using Article 223 than even what was spent previously. And more importantly, that the resources they have spent have been spent on useless things like, prayers, interdenominational prayers, setting up offices, useless offices. The deputy, Mr. Gachagua has spent more resources than any other officer. Ambunge aya no mathiĩte na mbere kuga President William Ruto nĩ agathĩkĩte bajeti ya nyongerera thingira-inĩ wa iregi kuma bilioni 4 nginyagia bilioni 9 ĩndĩ thirikari yake ithiĩte na mbere gũtetia thirikari ya President Kenyatta atĩ gũtirĩ mbeca. They don't have any plan. Every time they come, they tell us about the previous regime. The Kenya Kwanza administration, if it is an administration, must now start accounting for its time. For the time that you've been in office up to today. Many of the schools, they only have a single teacher who is unable to even assemble the lessons. The questions are, did we take over power
without a plan. Kuona ihinda rĩa thikũ 14 rĩa Raila Odinga heanire kũinĩkĩra ũtukũ wa ũmũthĩ, mwerekera wa mũthia ũrĩ na Raila kuona ũgitĩri thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi na thingira-inĩ ingĩ cia kaunti nĩ wanjirie kũgacĩrithio thĩinĩ wa kĩrĩa kĩroneka tarĩ gwĩthagathaga kũng'ethanĩra na arũrũngani. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Tugaikirie oro hanini ni tugukorwo tugicokereria tuthie na mbere na kuhungura matũra-inĩ maitũ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ, ndũgagithi kũraihu. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.